Thikũ ĩmwe thutha wa gũtarĩria bũrũri mũtaratara wake wa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩonekete kwambĩrĩria kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũmũhotithia gũkinyanĩria ciĩranĩro ici. Ũmũthĩ president nĩacemanirie na ambunge arĩa mathurĩtwo rungu rwa kĩama kĩa Jubilee thingira-inĩ wa Iregi, kũrĩa marĩrĩirie itugĩ inya cia ũthii wa na mbere na iria president ahĩtĩte gũkinyanĩria mbere ya gũtiriha itĩna rĩake rĩa kerĩ wabici-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri akĩhũthĩra mweke ũyũ gũthingata ambunge ũndũ ũmwe na atongoria mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nake harĩ gũkinyanĩria maũndũ maya. No agenda can be implemented by an individual, but a team can implement an agenda. A team can make a difference that can affect and uplift the lives of our people. And I am keenly looking towards your support in working together. And as I said, we are also reaching out to our colleagues also who are on the other side, kwa sababu hata kama tulikuwa tunashindana, sisi wote tulikuwa tunatakia taifa letu la Kenya wema. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ bũrũri mũthenya wa ira, president areranĩire gũtigĩrĩra bũrũri nĩwehunia na kũhũrana kaimana na ng'aragu. Akenya othe nĩmagĩa na nyũmba cia thogora wa thĩ, kuongerera ũthondeki wa indo bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na Kenya kũgĩa na ũrigiti wa thogora wa thĩ mbere yake kuma wathani-inĩ. The Big Four will create jobs which will enable our people to meet their basic needs. Jobs will transform the lives of our people from that of hardship and want to new lives of greater comfort and well-being. And that is the future that I have seen. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũkĩte o rĩrĩ mbunge ĩtanyĩtwo gũcagũra andũ kenda arĩa makarũgamĩrĩra bũrũri mbunge-inĩ ya Afrika irathĩro nĩyo IALA mũthenya wa rũciũ. Mbunge ya bũrũri nĩyo ĩkambĩrĩria gũtabania ithurano icio mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Rĩrĩ nayo Senate ĩtanyĩtwo gũtabania ithurano ciao mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa rũciũ. Mũigana wa andũ 25 nĩo mamũrĩtwo kũhũranĩra iturwa icio kenda. The members who have been nominated to go to IALA are very, very well qualified. Out of the proposed names, we have what I'll call the experienced Kenyans. We have former members of parliament who are quite experienced in matters of legislation. And as a result of that, Mr. Speaker, I see the whole issue of experience being brought on board. It's a big indictment on the 11th parliament that it was unable to undertake this very, very, very basic and noble duty of carrying out these elections. Kĩama kĩa Jubilee kumana na wĩingĩ wa ambunge kĩhetwo mĩaka 5 nayo NASA ĩkaheo mĩaka 4. Hamwe na arĩa mamũrĩtwo nĩ Jubilee nĩ hamwe na karani wa tene wa ambunge Justin Mbudi, ambunge hau kabere Wanjikũ Mũhĩa, Mpuru wa Mburi Simon Mbugua hamwe na angĩ. Mwena wao NASA mamũrĩte hamwe na mũrũ wa nyina na Raila Odinga Oburu Odinga, mũriũ wa Kalonzo Musyoka Kennedy Musyoka hamwe na angĩ. No na kũrĩ ũguo ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũtigĩtwo gĩthagathago-inĩ thutha wa kamĩtĩ ya gũteithũrana ndũgamano ya ciama cia kĩũteti gwatha mbunge kwa gũthura arĩa mamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya NASA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.